Atirere nyina wa Beni. Tarĩria mwana ũyũ to niĩ nĩ ngũraga ũyũ. Araire kũ? Ndaire kwa Waithĩra. Ate? Ndaire kwa Waithĩra. Waithĩra ũrĩkũ? Ũyũ wana haha mami ũkĩmwona tũgĩũka gũkũ na niĩ ndagwa ndĩ mũno ũgwitha wa Beni. Atirere. Tamwarĩrie. Ũrathire kwa Waithĩra thaa cigana? Kũrarĩ thaa 4 gũtirarĩ gũtukũ. Igwe. Haya. Igwe mwana. Ya tabotige ngoretwo ngĩmuona haha agaikaranga hũrĩrwo thimũ cia kinya thaa 4 rĩ. Makena wa Murambe nake agacokia wa Munyonye. Agacoka hĩndĩ ĩngĩ marerana na mũndũ ũngĩ atĩ haha atĩrĩrĩ. Packaging auga packaging ya. Atendo. Ciugo nyitĩte arauga. Aiga wa Munyonye na iga packaging akaima. Papa nĩ ngeithia. We sidwe no yani wewe sister yako biyo biyo. Nida honokire tene na wewe kanitha nayo turona ni ũũ tũgĩthiaga kanitha nayo ndũra. Tabokire ngoria atĩrĩrĩ. Ici watũrire maniũrũ rĩ watũrire rĩ. Papa no na ũtinjo. Ũtũrĩtwo iniũrũ rĩu thikũ ici maratũra maniũrũ magacoka magathiĩ mũkonyo. Ngirengi no ĩno. Umenye gũkũ nĩ kwa honoki ũgacoka. Niona ndĩreuria atĩrĩ wewe nĩ ũratũcogora. Tukiawe bro. Ngai agũtũrire marima merĩ. Na no ũrĩrie ũru nĩkĩ ũrenda kũnuma. Ndĩrauga mainiũrũ na no ũratũra. Wewe marima merĩ ma andũ. Ndakũra atĩrĩ wa Njiko. Na kuangalia hivi. Ngũkũhũra bunda yũke gũteithie iboko we. Ũhũrĩre kĩ baba? We atĩrĩrĩ. Nama cukari wakwa ũngĩhaica we. Rĩu we ũratũma baba haice cukari. No mũndũ ũrĩa nĩ Nyamaca wewe. Atĩrĩrĩ. Nĩ ũtwĩtire watũrehe ũndũ ũrenda gũtwĩra. Rĩu mũthenya rĩ. Niĩ ona tiga hau twamba kũrakara rĩ. Mũthenya nĩ mũthenya wa. Nĩ atũma haicwo na ti wega. Na nĩ wega niĩ ndĩkũhaicwo nĩ marakara. Na cukari wa we. Ũrahaicithia baba. Ndigũcokera rĩngĩ baba. Tũgĩtigane na ũhoro ũcio. Rĩu baba rĩ. Niĩ ndũĩ rĩu nĩ ndĩrakĩona no ndĩrathiĩ ngĩgimaraga ũguo. Na nona nĩ ndĩragĩakire kanyũmba gakwa na haha. Nĩguo. Rĩu ndĩrona atĩrĩrĩ tondũ ngoretwo ndĩ busy atĩ ona wĩra ũrĩa ndĩrathiĩ rĩngĩ nĩ nyinũkire ũtukũ nĩ ngorire mwĩtoro ndimwĩta muohe irio nĩguo rĩu na no igua sister ta rĩu ũrĩa ũroretwo igũrũ ngĩkũhingũrĩra rĩ nĩwe ũcio ndarakorwo nyũmba Nyamaca wewe wakanyuge funda jani nyamaca wewe rĩu no rĩu niĩ ndĩrona atĩrĩrĩ wega nĩ kũrehe mũtumia nĩgetha ona niĩ ngĩambĩrĩrie mũciĩ wakwa atĩrĩrĩ atĩrĩrĩ kanua kau ngũgũikia kuburi kanua we ũhĩtie warie rĩngĩ ndakira tikwaria rĩngĩ baba rĩu rĩ we ndĩragĩkĩra thambu na mũthanga rĩu rĩ ndĩrenda kũrehe mũndũ nĩgetha akĩramatage indo ciakwa nona Ngai ũrĩa tũkĩhoya niĩ nĩ nyendete mũno rĩrĩ wathĩki waku nĩguo kanitha ũkoragwo biũ we ona andũ nĩ moĩ we nĩwe ũrindĩte wega by example mũciĩ ũrĩkũ niĩ ndanyita ndarama ũguo rĩ na mũtĩ wĩna guoko gũkũ gwakwa ndanyita mũtĩ wa ndarama niĩ ndahũra ndarama ũguo andũ thĩ nĩ kũruga nĩ kũina rĩu ona ndĩrarigwo atĩrĩrĩ agatuombirwo na ndoro tofauti na ũyũ tondũ ndayumaga maingĩ yumaga mũici na nama mĩtugo ĩno rĩ no ĩkoragwo kwa ũrenda kuga wĩna kairĩtu ndĩna kairĩtu na nĩ kĩndũ baba mam kahana tawe ũguo na mĩtugo mĩega ta yao ta ya mam na ndiramenya nĩkĩ maikarire ũguo no nĩ hũra aya nĩ ahũra hello baby rĩu nĩ mwacuka reke ndĩmũgĩre reke tũke okay nĩ wacuka reke ngĩũke nĩ sawa rĩu rĩ
Ni akinyu. Ni akinyu. Riu ri. Riu tugwika ũguo. Riu Riu tone gũka maroka ri. Tugwika ũguo nĩ tũgwĩbarabaria. Gĩa kũrĩa gũtikwaga. Ithe tiguo. Na gĩa kũnyua. Twambe tũmamenye. Congratulations. Thank you. Yumagire. Yumagire. Riu ri. Ndeke tuthie. Reke tuthie na sister. Oyo mokwa gũthiĩ nake ningĩ tũcambie. Magutari. Matingĩtũma athiĩ. Nĩguo. Atĩrĩrĩ. Nona mwana mwega no taile. Mĩtugo yake nĩ ta yakwa. Ko. Biũ. Tukiria nĩ mwarĩ guo. Rĩu no amenye ndakena tondũ nĩ agĩa mũciĩ. Kabagĩte mũciĩ andũ a kũrũra. Ngai. Mwana ũcio nĩ angenia na rĩu rĩ. Ngwenda kairĩtu kau gekũrehwo rĩ. Tũkanyite ũgeni wega. No anyita. Nĩ makinya. Siokire. Karibuni. Karibu sana, karibu. Nĩ marora irio na haha. Sawa. Baba kĩrĩ kuothite Na cumbe ndũgekĩre mbagiti ng'ima. Baba kĩrĩ ndũgare. Nĩgetha ũtinde na mathimũ na kũu. Asa. Orutũrĩra irio icio Instagram na WhatsApp we. Karibuni sana. Pole sana. Yes. Nĩndĩhiũkagĩrwo nĩ ũyũ ũyũ. No ndegũkĩũrio. Riu nĩ twagĩũka. Nĩ muoka. Na ũtongu ngũgĩkwĩrĩte. Ndũĩ rĩu ona twakĩrĩ rĩu wagĩthiĩ ũgagĩthurĩra. Nĩguo. Wethurĩra ũkona kĩrĩa kĩragũkenia ũgagĩkua. Ũgagĩũka nako ũgakĩrehe kũ. Ũgakĩrehe mũciĩ. Atĩrĩrĩ. Nĩndamba ndakena. She is very beautiful. Bio kwaja. Ndio kuona ona smile. Smile no area. Karibuni sana. Ate wetagwo atia? Njitagwo Kari. Kari. Oh. Naona Wangari nĩ macoka mũciĩ. Na kwĩ Wangari ingĩ. Nina njitagwo Waithogonoi. Waithogonoi. Waithogo. Waithogo noi. Kwaji gwako ko ari thonogo noi. No kuo gwitũ na nĩkĩo njugaga atĩ nĩndakenire tondũ nĩ gwĩthanio na gwitũ. Waithogo noi. Wathogo noi. Nĩ rĩega. Hatirĩ rĩtangĩtwo mũndũ. Rĩu rĩ. Thengi mũno mwĩ karibu mũno gũkũ gwitũ. Karibu nĩguo nĩkũ. Gwitũ nĩ Nairobi. Ngai, mwena ũrĩkũ? O hau Pangani. Ikara na aciari aku? Tuikara na aciari akwa. Ndĩrona smile. Ndakwĩra noneka karĩrĩtwo. Magego mairia. Marutĩte maitho mothe o. Ona mwamenyanĩire kũ na Ben? Beni tũmenyanĩire o kanitha-inĩ. Rĩu ũyũ rĩ. Kanitha nĩ njũĩ kwĩ maũndũ mega. Ona tũmenyanire hĩndĩ twarĩ kampu girigiri rĩ. Niĩ ndathire na kũu barracks. Rĩu agĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ. Ndĩmenyerere ndikahũrwo. Agĩtuĩka friend. Nĩguo. Andũ friend ya friendship yambagia atĩa. Kwanja ngĩanjĩria camping-inĩ. Nĩ kuga atĩrĩ yũke nĩ camp together. Ona ninithagia. Aya, wewe ni muimbi? Wewe ni muimbi? No inithagia. Nĩ nyinithagia biũ. Nĩ ndakena. Na rĩrĩa ndakena nĩ gũka kwa Beni. That is very good. Rĩu rĩ nĩ twakena mwĩ karibu mũno. Yes, rĩu rĩ. Rĩu sweet rĩ. Meet my parents. Nĩ moya. Nĩguo. Rĩu nĩ niĩ ithe wa Beni. No cio mekũmathaganĩte nake etagwo Wanjikũ. Rĩu Wanjikũ nĩwe mũnini ũyũ nĩwe mũkũrũ. Na ndĩgĩtagwo Njogu. Ha marĩtwa makwa na Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro ya mũtumia wakwa. Reke gwete. Na niĩ ndigĩtagwo nyina wa Ben. Ona no gĩtinde ũkĩũria. Asa ũrĩ mũhanaine. Yesu ndũcio. Mũhanaine biũ. Maitheo ndĩrarĩana. Ona iniũrũ. Ndina mami. Yes. Rĩu nĩ twakena mũno. Karibuni sana. Thank you. Rĩu rĩ. Baby duke introduce rĩngĩ.
Rĩu oũguo akiuga ndoiga njĩtagwo wa Thũgũnũi na nĩ niĩ mũhiki ũrahikio nĩ Ben. Tabotige koja kidogo waiga atia niĩ nĩ ndĩrahikio nĩ aroneka atĩrĩrĩ nĩwe nyina wa Karĩ tatarĩria wega tondũ rĩrĩ makoretwo marĩ arata akwa na manjĩra mũthĩ ndĩmarehe nĩ mareka introduction ndakiuga ndĩmarehe tabotige wewe niĩ ndĩ mũrata wao marerĩ wewe ũrahikio nĩ Beni anyi oya gĩthũri-inĩ kayogo karebe Ndandire kehoreri. Niki Ndandire kehoreri eci. Mutumia wa nyanya. Mam tabotige. Ndadi we nowe ũnderete ũkĩnjĩra mũndũ ikaraga harĩa araiganĩra. Rĩu nona ngoro ũyũ rĩ nona oguo aigana oguo no ngoro yake nene rĩu ona ngaiganĩra ku. Kũnĩ kũiganĩra kana nĩ gũthirĩra. Atĩrĩrĩ Beni tokoreire kanitha nama ugacoka ugathii ukoya momo ukoya ibubu hikie ukoya mundu uhana tari mundu wa kuhuhirwo na rutanjira atiriri uyu nginya na kingia murango-ini ha murango nduiguite to kumomoka ni ndiriga niwe nyina wa muiritu uyu ndadia nduranyita wanjirite kiero ni uibo kubabu we mutumia uyu This is child abuse. Ndũngĩigua thoni ũkĩra mwana witũ. Ngai asa Ben merema nĩ twendaine nĩ kwanja ndĩkona ngoro yakwa kamero tigaigua mandĩkende atĩrĩrĩ Ben he bangi ũrahũthĩra asa baba he matangari ũrarĩa asa baba he kĩmbu ũrĩte gĩgũthũkĩra na nĩkĩ kĩngĩtũma woe mũndũ ta ũyũ airĩtu marĩngĩ ũgacoka ũkoya nyori momori ĩũke kũmũmore asa baba ndũranyita ũrĩa niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ na nĩguo ndĩrageria gũgũtarĩria kiugo nĩ gĩtwĩraga atĩ mũndũ akinya nĩ agatiga ithe na nyina nĩgetha athiĩ agĩre mũtumia arehe kiugo kiugĩte mwanake atige nyina na ithe athiĩ acarie mũirĩtu tũthikĩrĩria mũirĩtu kana kairĩtu no gĩtiugĩte ũthiĩ woe momo kana nyori momori ya gũkũmomora tondũ nĩkĩ gĩkĩ warehe haha asa baba tarĩu baba rĩ airĩtu nĩ ta system yakwa mũrauga aingĩraga ũtukũ rĩu tondũ nĩwona ũyũ mathaa mothe akoragwo kwao mathaa mothe nĩoĩ kũruga atĩrĩrĩ mũndũ wĩkĩrĩte nguo ta andũ a nduthi nĩwe rĩu watwĩra rĩu nĩwe mũtumia mũirĩtu ũyũ kĩrĩa life material baba ũyũ nĩ mũtumia kana nĩ mũirĩtu tamba ũtige tũigue bangi ĩkinyĩte ha nĩ mũirĩtu ũyũ akĩoneka ũguo nĩ mũirĩtu kana nĩ mũtumia Ngai ũyũ nĩ wife material wĩkĩrĩte material makuo ma material ũrathiĩ na kũrona ekĩrĩte material na magoti ahana andũ a nduthi ũcio nĩ ũrenda kũrehe mũtĩ atuĩke mũtumia waku na ndũrĩ thoni ũkwambĩte gũtwĩra nĩ wakĩte haha akĩingĩra ũguo nyũmba ĩno ya mbembe momoro kũingĩra tu nĩ amomora nyũmba acoke akĩamomora ĩno itũ agotige baba rĩu rĩ ĩka atĩrĩrĩ niĩ nguonaga atĩrĩrĩ gĩtige watũrathima nĩgetha rĩrĩ ũrĩa ũrarathimwo rĩ tũgĩthiĩ kũmũtumia onakorwo ndikũmũrehe gũkũ atĩrĩrĩ nyina wa Beni ndaiga atĩrĩrĩ ona harĩa Jesũ aringaga kĩama gĩkĩ nĩ gĩkũmũhĩngĩca nĩkĩ ũguo ndũndehere banga tũrage ũyũ ona atangĩkĩhonoka ngoro yake ĩkĩrĩ nditũ nĩũngĩarora wega wake tondũ ũguo ngwĩrire wega wake nĩ
igana ri no ngoro yake igana nirahota ku accommodate ki ona ni otugi wega ugathi ugacaria ndamati na ni oru mwana wa yohojetwo ni mahindi one piro umane mahindi ni weli kumuhoja kana ni ndamadira ukari kwa terere mwana witu ni bangire ko nyuite ni guo thiragira wega eko kanitha hori kiu tike honoko honokete uranyuire bangi urera no wahonoka utibutu Siko tapo tulie ilisio shule sione tapo tulie na wakana banga ona leo angesoketa kama muroreri kwenda nini ero ne atia neta osi kama wana waragusia bani na babia